Nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ o hau mũtambo-inĩ wa Kameme TV. Tabarĩra-inĩ nĩ ya kwĩbanga, angĩkorwo nĩ ũndũ ũreturanĩra hamwe na ithuĩ. Twĩna Milka wa Ndũng'ũ na mũtarani. Tukĩrĩ na Bishop Harrison Ng'ang'a wa kanitha wa CFF na niĩ njĩtagwo Muthoni wa Gacuri, na nĩ kwĩbanga tũrebanga. Na mũthenya wa mũthĩ tũrarĩria ũhoro wa ndeto ĩrĩa ĩtũmaga ngoro igakorwo ĩgĩtuma na ngakĩona ũnyitanĩri wanyu mũnene mũno mwena-inĩ wa ciũria na ndũmĩrĩria mũnyandĩkĩire na nĩgũkorwo ngĩcingetia na ngona andũ a mwanya mũno mathiĩte na mbere na gũkorwo me mĩtambo-inĩ ngĩkunyĩrwo nĩ andũ hena mũtungatĩri Vicar General wa kũrĩa ACK Yothe Reverend Munanga, Akidikon Thande, Evangelist Peter wa Cũcũ na Reverend DG Mwai wa kũrĩa Banana. Thengio mũno, andũ acio nĩ andũ a magegania na makiuga tabarĩra nĩ njega, na ngacoka ngakĩmenyithio nĩ mũndũ ũretwo Wapa. Neo nĩ nyũmba itũ mũno nĩ tũtigĩtwo nĩ baba witũ gwĩtwo James Kamunde wa Mbũgua, tũgakĩheana ndũmĩrĩri cia macakaya, ngakĩrwo atĩ akahurũkio kũrĩa Banana harĩa kĩharo ha Njoki mũthenya wa Juma. Pole citũ tũgakĩheana kũrĩ Wairimũ Njoki na arĩa angĩ, Ngai witũ aromũhe kũmĩrĩria ihinda ta rĩrĩ. Thengio mũno. Ndĩraigua ta kwĩna thimũ ĩrĩ mũtambo-inĩ. Okay, nĩ yarengeka. Reke ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri cigana ũna haha. Kameme TV kwĩbanga show nĩ ratũikia ikinya rĩmwe mbere. Isaac wĩ makwa, ĩyo tabarĩra ĩkuo mũno. Thengio mũno mũthuri wakwa, ndoĩ ku appreciate ona ingĩmũgũrĩra kĩndũ. Nĩnjũĩ nĩ tũkũnyita handũ hau. Show yanyu nĩ njega mũno. Sami kuma Moro. Wendo ũthiaga kũ mũndũ ahikia mũtumia, mũndũ akahikia mũtumia ũngĩ? Wendo ũthiaga kũ mũndũ akahikia mũtumia ũngĩ? Wangu hata ingĩ nĩ cia gũtũma mũndũ agĩtheke haha. Maigaga nĩ equality atĩ mena ibandĩ na gũtirĩ ũtarĩ kwao. Mũndũ ũngĩ ũreta Ngai. Bishop nĩ Chris kuma Pipeline. Niĩ gũtirĩ kiugo iteragwo nĩ mũtumia wakwa akĩnjĩraga mwana wake ndangĩmũrehe gwakwa atĩ ekũmũcokeria ithe, ndeithia ũnjĩre kana haha nĩma nĩ kwendwo. Chris kuma Pipeline aroiga atĩ mũtumia wakwa akĩnjĩra mwana wakwa ndangĩkĩmũrehe gwakwa. Kĩũria kĩhana toguo Bishop. Reke tũthiĩ na mbere, nĩ njũĩ tũgũkorwo tũkĩoya nyingĩ. Thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 2182 ona ningĩ Kameme TV Kenya ũkorwo ũkĩnyandĩkĩra mawoni maku. He mũndũ wĩ thimũ-inĩ, reke twambe tũkĩmuoera. Hello. Hello Kameme TV. Thengio mũno, karibu. Hello. Okay, niĩ njĩtagwo Gabriel Kimanyi Macharia, ndĩ mwana wa Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu. Kwerwo atĩa Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu? Ithuĩ tũtirĩ raurwo na hanini. Tamaka nĩ mũreka wega mũno nĩ gĩbindi na tabarĩra ĩyo yanyu. Nĩguo. Twĩ haha twĩna mũtumia wakwa. Nĩguo. Tũrĩ andũ ethĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Mũtumia nĩ akĩgeithio mũno. Kĩũria gĩaku kana mawoni? Na ũru na no gũkena tondũ ithuothe nĩ tũrahota gũkindĩra thĩinĩ wa wendo witũ. Through mataro manyu. Thengio mũno. Okay, thengio na mũkinyĩre o hau. Wĩna kĩũria ũkwenda kũria kana hihi mawoni? Okay, mawoni makwa tu no kuga atĩrĩrĩ. Gĩbindi kĩu gĩthiĩ na mbere. Thengio. Mũthiĩ na mbere gũtũtara na tũhote kũnyitĩrĩra ihiko citũ. Aya, thengio mũno gĩikare hau mũtambo-inĩ, tũthiĩ na mbere na gwĩbanga. Hello, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Hello. Ngwĩciria nĩ akĩamba gũgĩikia mea, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Na ngwenda tũkorwo tũkiuga ciũria icio nĩ ngũkorwo ngĩcinyitithania ciothe, na nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩciringa na ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩaria ikereka-inĩ rĩrĩ. Tũthiĩ atĩrĩrĩ, tũrie atĩrĩrĩ, hihi rĩ mũndũ akĩhĩtĩrio kĩhiko-inĩ tondũ andũ nĩ makĩhĩtanagĩria tondũ atitia mahatha rĩ, kũrĩ kwĩtanĩria message nyingĩ mũno ndĩrakĩona haha rĩ, ngoria atĩrĩrĩ, andũ magĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Mũthuri ahĩtĩrio Bishop rĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Kana wendo wathira magĩrĩirwo nĩ gũcokio atĩa nĩ athuri mũciĩ? Ũndũ wa mbere ũrĩa ingiuga kũrĩ andũ arĩa maratũrora na arĩa maratũthikĩrĩria nĩ atĩ no nginya ũhĩtĩrio. Ndũkae gwĩciria ndũkahĩtĩrio. Ndũĩ kũrĩ andũ mahikagia mũnabii mageciria matikahĩtĩrio. Akinya mũciĩ ndangĩratha nĩ egũkũhĩtĩria. Na rĩu koguo mũndũ mbere nĩgetha ahote kũnyita ũndũ ũyũ na kũũcofu kana kũũnina, mbere nĩ kwĩtĩkĩra
ati uyu mwena ake ti muraika no nginya akuhitiria na kaingi tumenyanaga ni undu wa kuhitirio mundu akuhitiria akwira ndiramenyete ati hau no kuna ngikuhitiria na riu undu wa mbere uria ingiuga ni atiriri mundu ahitirio ni enda kumenyerera kindu gitagwo ngarari ngarari ni citumaga muci uthuke tondu riu mutumia ni araria muthuri ni araria makerana nginya magoka mambatite iguru hingo ciothe andu mekuhitanirio undu maigue uyu ari na point yake na murugamo wake uyu ari na murugamo wake mendaga kwaria ta andu agima makerana atiriri undu uyu no tuwige turorere kihwaini tungiaga gwika uguo no tubunje micii yothe tondu ona igoti-ini kungithie mukararanie muiguike mawakiri ni maiga kweanaga breki ukero cira no wa nginya o mweri ungi mugioka mweri ungi mugoka na ciongo ingi muhorerete riu koguo ndu wa mbere ni atiriri twacinda na mucii mundu rume ni ambagiriria kuona tari kuirwo arairwo na ndigikiaria uhoro wa atumia muno twina mutumia ukwaria uhoro ucio no ingiuga atiriri mundu rume tio kiongo kia mucii au niho meyumagiria niene nie kiongo no mundu ari kiongo ni kuga atiriri mutumia kiongo giake ni muthuri uyu na kiongo nikio gikoragwo na maitho nikio gikoragwo na kanua nikio gikoragwo na matu kuogo ni kiongo kia mucii ni mundu rume kuogo nikio kina indo ciothe na riu to ni we wina maitho ni we wina matu na ni we wina indo ciothe wi muthuri ni wagirirwo kwaga kuigwa we threatened kana toratisho ni mutumia ucio toguo twerwo ni mundu umwe equality tondu mundu rume endaga augo undu gugakirwo ki gugekwo guo uga naguo mucii tiguo hana ona kuri hindi Sara na ni mutumia wa Bible erire Ibrahimu ni twakararania uhoro wa muiretu uyu one eguthie Ibrahimu akimwira ndangithie na kana gakwa ndari handu arathi utuko Ngai erire Ibrahimu uthikiririe uria mutumia ku Sara araiga na Ibrahimu akiona Ngai na Sara ni manyitana na agiathika na akimuingata riu undu uria ingiuga ni atiriri mbere ni undu uhoro ucio wa ukararania undu wa keri uria ingiuga ni riri ni andu maria kaundu mundu rume akarega kunina na akarega kuga ndananina kuogo thutha wa thiku cigana ona agakariukia ringi riu kena mwaki ukira muthenya uria ungi iyo ni hatari nene muno hari mucii na mucii no uthuke kuri mbere undu uria ungi wa gatatu ri ni riria twahitirio ri tukaga discipline ya kumenya thaa cia kwaria koguo mbere ya ciana mutumia agatumburirwo hau akaguthu nginya akarira mbere ya ciana nacio imwana ici ni cire kuona ithe uria anyihia mutumia ri ciguaga ithe mayo kaigua ndongiriga riu kuma hau nacio cikaira nyina riria muthe thabari nyina gutiri ndu angemera tondu riu ni ciarutirwo ni baba wao women matirikindu ni tuhu na kwanja akiruma ngwa hau kaigua kiro nyundo ya tumia mwitu ndu kiongo giaku no ta kia mwana ciugo citagirirwo ni kuma kanoi-ini ka mundu rume tondu mundu rume angiruma mutumia ni undu niwe kiongo mutumia ni ahanaga uguo ramwita ungita mutumia aku kirimu thiku nyingi atuikaga kirimu niguo ungimwira ndari hakiri thiku nyingi ni athiraga hakiri ugakora nginya ari nyumba akirite uguo ndari undu areka ungimwita muguruki thiku nyingi ni ekuguruka na riu ri andu no marenda hendiria twahitirio ugakora tutiwe kwaria tuwe kunegena riu kwa mundu rume uri urandora ukwenda wahitirio ni mutumia wambiririe gucuka thi ukamwira riu ri hari handu hatanathie wega na no nyende twarie angikorwo nake mutumia waku ni defender uri kumwira ni wahitiria nake ukaga iguru akona ronera kumutua mwana riu ni kuga hau no nginya riria kutari kuhitanirio ri mwita handu muthie handu okamukawa kimwira ri mwale wa ithe witu kana ukimwira nyina wang'ania ndakurehe haha ngwiri uria tukwenda tuikare gwitu mutumia ni ndakurutwo mucii agatwarwo handu hanene na riria mukage ciana na othe ni mendaga kurutwo mucii magatwarwo handu nigetha ukahota kwaria nao makona wi mundu mwega nduri nyabara nduri controller niguo Bishop na Bishop ndeto icio cia thuri maundu maria mekwendwo gugika ni njo no tugucokereria o hau no na wandu ni gwendera nigetha ukire athuri atiriri kana warie we mwena wa atumia ugete atumia nao
mendaga ũũ wendo nigetha tũrĩmĩre wendo mũciĩ rĩ na watumia rĩ mendaga atĩa kaya atumia mendaga atĩa nigetha wendo rĩu rĩ he rwĩmbo tũinaga kanitha-inĩ tũkoria atĩrĩrĩ mũtumia ũrĩa ngatha rĩ angĩoneka no hihi no ngĩcoka kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ũgũkora mũtumia wetagwo Abigail kiugo kĩa Ngai kiugaga mũtumia ũcio arĩ intelligent arĩ mũtumia mũũgĩ na arĩ mũthaka koguo arĩ mũũgĩ na arĩ mũthaka koguo neno thaka ndarĩ mũndũ mũkĩgu no ahikĩtio nĩ mũthuri warĩ kĩrimũ wetagwo Nabo mũtumia ũrĩa mũũgĩ ta Abigail rĩrĩa aiguire nĩ gũthũka gwathũka athire gũcaria mũthamaki nigetha akahoe thayũ tondũ nĩoĩ thayũ nĩ ũrĩmagĩrwo na thayũ ti wa itherũ eheanire indo ciake mwĩrĩ wake agĩthiĩ agĩturia maru mbere ya mũthamaki akiuga nĩ niĩ ndoka na ũnyone rĩu ta kĩrimũ kĩu nigetha ahoe thayũ tondũ nĩonire gwake nĩ kũngĩagĩire gĩkuũ kĩarĩ kĩnene na ithuĩ atumia tondũ mũtumia ũcio mũũgĩ akaga mũciĩ wake na moko make no nginya mũtumia akorwe mũndũ mũũgĩ atĩ ũngĩmenya harĩa nĩ harũra tareke ngwĩre no ona mũtumia na mũthuri mangĩhĩtania tuge ona nĩ makĩhĩtanĩria bedroom ukoraga moima na inegene mũthuri akiuma ũguo agĩcemania na mwana rĩ baba nĩ tũrerirwo tũgũrĩre A4 agĩthiĩ kũrĩkio ũguo akerwo thiĩ ũgakore nyũkwa na kũu thiĩ mwĩre ũrĩa ũkwendaga mwana ũrĩa ikanio agĩthiĩ kwĩ mami nderwo nĩ baba atĩ nĩ wokũngũra ehera haha ndigũkwenda imanja mwana rĩu onake ngoro yake gathũka akiuma ũguo acemania na nyau akamĩbĩra nake iteke ĩkarũga kũrĩa igũrũ ĩkagwa gũkũ thĩ tondũ rĩu marakara maya nĩ magwatanirio na koguo mũtumia mũũgĩ no nginya akamenya gũkũ nĩ kwarũra hau bishop ũraigua na niho rwĩmbo rũinagwo mũthuri angĩũka igũrũ na mũtumia eke atĩa oke igũrũ mũtumia nĩ agĩrĩire kũhĩga amenye niĩ wona ndarũgĩrĩra maũndũ tondũ atumia tũrĩ ateithie mũno na kanua nĩ tũĩ gũthiĩ tũnia igũrũ mũno na wathuri maigua nĩ twambata mũno monaga kabangire ũrĩa ndĩrathugunda thugunde to nĩho ũigua mũthuri nĩ oima nĩ athia nyua rĩngĩ ona ndekwĩrĩgĩte kũnyua na ndegũbangĩte nĩ ekũnyua no ageka kĩũndũ nĩgetha akweherere na koguo atumia nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩgũithia mũgambo na kũmenya hĩndĩ ĩyo gwathũka tirio twagĩrĩire kwaria tondũ ithuĩ no nginya tũhoe kĩrathimo na no nginya tũmenye harĩa mũciĩ witũ gũthũkĩra at the same time atumia ingĩ twĩkaga ũru mũno tondũ rĩrĩa mũthuri ũyũ wakwa ahĩtĩria ndĩmwĩhĩtagĩra ũguo rũgama tũkinye na harĩa keki ĩrĩagĩrwo niĩ anyone maheni na nĩho gũkaraga atumia rĩu maraherithia athuri atĩ mũthuri ũcio angĩthiĩ kũmũhutia ũranjĩkire atĩa na nĩ atumia tũrĩega mũno na kũririkana ũranjĩkire atĩa ira ucoke gũka haha kwĩhutĩrĩria na koguo ti wega atumia tũhane tarĩ kũrĩhĩria tũrarĩhĩria no horo wa mĩrĩ itũ tondũ ũguo nĩ Ngai watũmbire na no gũtarĩria haha tondũ he message ndĩrona haha ya kũgegania mũno tondũ mũtumia akaiga atĩrĩrĩ haha wa Ndung'u atĩ mũtumia agĩthiĩ kanitha rĩ athiaga kũhoera mũthuri wake akue oye gwĩcia nĩ ũndũ wa ruo rũrĩa rũkĩrĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ bishop rĩ athiaga kũrĩa kuhoera muthuri wake agĩkorwo agĩkua na hihi rĩ muthuri nake nigetha mutumia akinya handu ni ekuhoera muthuri akue rĩ ithe ndũkuona hihi ni akoretwo nake ena itemi rĩrĩa atemete marakara ta maya thĩinĩ wa mũciĩ rĩ mekũhota kũrũgamia atĩa nigetha wendo ũyũ ũkĩgeria gwĩcokeria tondũ wendo wagĩcoka mũciĩ kĩhiko nĩ gĩkũrũgama marakara nĩ mũtino mũthoni na marakara matigaka mũciĩ akorwo nĩ haha tũrari ũhoro wake ihiga rĩrĩ bishop arehe ihiga rĩrĩ mũthoni arehe mũthikĩrĩria arehe twake mwako no marakara nĩ gũtharũria matharũragia mũciĩ ihiga rĩu rĩkũnyitithanĩtio rĩkagwa wa mbere ndũrĩ hĩndĩ ũngĩcovu ũndũ ũtarĩ soba kana nĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ arakarĩte ndakoragwo enomo acha ndakoragwo enomo na nĩkĩo wĩigua marakara makĩrwo nĩ mũtino tondũ ona mũndũ nĩ ũkũgũtha ũru ũgacoka kũririkana Ngai ũyũ nĩ niĩ ndagũthire akĩambia kũgĩa na internal bleeding na koguo marakara nĩ mũtino na no nyende kwarĩria mũtumia ũcio ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũngĩigua nĩ warakara amba woe magũrũ wambe wehere ona mũndũ nĩ athiũrũkaga ũguo kana ũgathi gwa cũcũ wanyu
kana ũgagĩthiĩ hihi kwa mũrata waku no ndũkae gũcovu ũndũ na marakara tondũ marakara makoragwo matũmĩte ngoro ya mũndũ nĩ ona thakame nĩ thiaga igũrũ mũno na marakara mambatĩra ũgĩthiĩ gũface mũndũ ũcio ũkoraga mũndũ ũcio ona no ũmũrũgĩrĩre no mũhare no mwĩke atĩa tondũ nĩ rũnyararano rũkoragwo rwĩ rũnene koguo marakara matihonagia rĩu Bishop mũthuri ũyũ nake rĩ ũkinyĩtie mũtumia hana na ndeto yo gukoretwo ũgĩtarĩria wa maũndũ maya mũthuri agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa wendo wahana ta wathira nĩgetha gũcokereria tondũ nĩnjũ hau no tũthiĩ na mbere na ũrĩa ũgũtaragĩria nĩgetha atige kũrakeria mũtumia ũyũ rĩu kĩrĩa mũndũ ekaga mũndũrũme rĩrĩa arakario rĩ harĩ maũndũ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kwaga gwĩtĩkĩra mekĩke maandĩko maugĩte icokia rĩa ũhoreri nĩ rĩninaga marakara koguo mbere angĩkorwo nĩ mũtumia wahĩtĩrio akora mũthuri amwĩra harĩ handũ hĩtirie arũme nĩ matige gũconoka kwĩra mũtumia core kana kũmwĩra ndekerai njiroĩ ũndũ ũcio no wone nĩ gũkũhĩtĩria kwa ngerekano mũthuri nĩ athiĩ gĩcagi na ambĩrĩria gwakĩra nyina nyũmba na ndanera mũtumia nĩ mũtumia ũcio nĩ akũigua ruo na nĩ ndũĩ nyina nĩ female nake nĩ female ithe ndũona cia gũthithanio rĩu haha no nginya hau metha female ĩmwe kene ĩrĩa ĩngĩ igũrũke rĩu rĩ mũtumia angiuga rĩu niĩ nĩ ndĩrona nĩ ũrahĩtĩirie mũndũrũme nake auge ũcio nĩ my mother nĩ waigua nawe we mũtumia wakwa nĩ wona mũndũrũme ũyũ study ĩno oya nĩ atũma rĩu kwambĩrĩria gwakwo mwako wa kũrekania na mũtumia wake no korwo no auge atĩrĩrĩ niĩ ndieciragia atĩ no wĩigue ũru nĩ ũndũ ũcio ĩ no rĩu tondũ nĩ mwĩkĩku na wĩho ũkĩndekere mũthenya ũngĩ tũtigeka ũguo rĩu ciugo icio nĩ different na ciatũma mũtumia ũcio atige gũtuĩka alarmed tondũ aronie tarĩ gĩcindano aracindanithio na mathainĩ rũu nĩ tũgagĩkinya tũkwaria ũhoro wa mathainĩ rũĩ no nyende gũkomenta ho njuge atĩ mũtumia rĩ na nyina wa mũthuri rĩ makoragwo tarĩ gũcindana maracindana tondũ nyina wa mũthuri rĩ niwe waciarire mũndũ ũyũ na niwe waikarĩte nake rĩngĩ mĩaka mĩingĩ kũrĩ mũtumia wake na rĩu mũtumia oka ica ikuhĩ oya kĩmũndũ ũyũ ona gĩtihũraga thimũ oya ona mũndũ ũyũ akĩarangia araugo my dear ndiũĩ harĩa arĩ mũtumia agaturwo mũno akũrigu na nĩ ndarĩ rĩu gĩcino kĩu kĩa atumia acio erĩ nĩ kĩnene rĩu koguo rĩrĩa mũthuri ona nĩ hoka marakara nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya icokia rĩa ũhoreri ũndũ wa kerĩ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka rĩrĩa ona atĩ nĩ ahĩtĩrio na mũtumia wake nĩ kwaga kwaria na ihenya akamba kũreka ũhoro ũcio wĩkindĩre thĩinĩ wake nĩgetha akĩwaria rĩ ndakarie na ũhoro wa kũrumana tondũ atumia mathikagĩrĩria na gũtũ na ngoro nĩ arathikĩrĩria kĩũndũ kĩrĩa wĩna kĩo nakũu rĩu koguo mũndũ nĩ endaga rĩrĩa ahĩtĩrio nĩ mũtumia wake akaavoidi kũhitha kĩũndũ ihinda inene tondũ wĩ mũndũrũme waiga kũhĩtĩrio maita merĩ matatũ rĩa kana ũgĩũka kuga harĩ ũndũ ugire mũndũ ũgatararirie shaitani Icio mũtumia agathikĩrĩria nyũmba kaigua atĩrĩrĩ kaĩ niĩ ndĩ shaitani ĩno nyũmba kũu mũndũ ũyũ ndanyendete no ndake ndananyita atĩrĩrĩ ũngĩona mũndũrũme abastĩte ũũ nĩ aiganĩrĩire tũndũ atumia nĩ maiganagĩrĩra maũndũ twendi na agakwĩra ũmwe no mũndũrũme angĩiganĩrĩra rĩu okaga agatũrĩka arĩ bomu na rĩu angĩtũrĩka arĩ bomu mũtumia mũgĩ endaga gũcoka thĩ toguo twerwo nĩ Amerika na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ to mũthuri nĩwe kĩongo mũtumia angĩona nĩ macokanĩrĩra na mũthuri mũndũ wa mbere gũcarenda nĩ mũtumia nĩwe ugaga atĩrĩrĩ ta rĩu mũthuri no akorwo akiuga tutikũruta biacara ya iratũ nake mũtumia akamwĩra biacara ya iratũ nĩyo ĩngĩ macindane mũtumia mũgĩ ugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩwe kĩongo kĩa mũciĩ ũyũ na nĩwe baba witũ gũkũ nĩwe baba wa ciana ũguo ũrenda nĩguo tũkwenda ũtuĩke na ndĩ thutha waku no harĩ mũtumia ũcokaga thĩ na akauga tutaona nĩ tũgũgĩthiĩ na biacara lakini rĩu nona ũcio mũtumia ndanarĩkia wega rĩu mũndũrũme ũcio nake agathi kwĩrutanĩria nĩgetha tutaone ĩyo ndĩkanoke na kaingĩ rĩ nĩ yũkaga mũtumia akauga no ndakwĩrire aitũthi nĩkwambia reke twambe tũkĩamũkĩra thimũ ya hello gũkũ nĩ gwa Kameme TV aranĩria na ithuĩ Njĩtagwo Samu Samu mwena ũrĩkũ umĩte mwena ũrĩkũ nyumĩte mwena wa Kayole ya Junction Kayole
Junction. Thengio nĩ tondũ wa kwĩrorera kwĩbanga. He kĩũria gĩaku kana mawoni? Mawoni makwa rĩ kana kĩũria rĩ? Gwetha ũnjũrĩrie Bishop andauga atĩ wa mũtumia atĩ no mũingata. Wahũra mũtumia nĩ wa mũingata? Yes, wa mũtumia rĩ. Atĩ mũtumia nĩ ebangaga atĩ akorwo 50-50 kũinũka kana rũciũ gũikara mũciĩ. No ndũgũkĩhopu ndũkĩringĩte waku handũ. Rĩu wakwa ndamũhũria ikobi. Nĩ gwathũka. Aya no kuga atĩ aria na inyuĩ. Hello. Nitagwo Anikala nyina amunya kuma Maunaro kono ndikayore. Nĩrĩo bakĩrĩkĩte ema kama na ihenya mũno. Angira kana njĩra rĩ gĩcigo nditwa kaharaka. Rĩu angĩteithĩka atĩ atige gũkorwo na matara na niĩ ngathakara rĩu makĩria rĩngĩ ngecokia ngonaga ndibatiĩ yani. No nĩ akũringire hĩndĩ ĩyo? Ndio ni aningire rũciinĩ kwaga ikobi na iteke. Nĩ gũcera na atumia rĩu na ndingĩthiĩ gũcera nao rĩu akĩrakara. Okay. Ikare hau nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩteithĩka. Atĩ andũ acio mahũra me hamwe. Hello. Wa Kameme TV, hello. Aya, nĩ wakĩigua ũrĩa Bishop. Na andũ acio me hamwe. Rĩu ũndũ ũrĩa ingĩuga nĩ atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ ũguo ũngĩ, ĩkorwo nĩ mũtumia ũcio wamũhũrire ikobi na iteke, nĩ kũngĩrĩ mũciĩ? Ũtingĩrĩ. Koguo rĩu nĩkĩo tũraria tukauga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũthuri areka mũtumia wake amwĩkage ũrĩa nake angĩenda ekwo. Rĩu angĩkorwo mũthuri ndangĩenda rũhĩ, ta rĩu athuri korwo nĩo mahũragwo rũhĩ, mangĩkoragwo kũnene mũno. Rĩu ũrĩa tũngĩenda matuĩke na ithuĩ tũmeke guo. Ũrĩa mũndũ angĩenda gwĩkwo eke ũrĩa ũngĩ. Ningĩ angĩkorwo ikobi na iteke nĩ gwaka igwaka rĩ, nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ikobi na iteke rĩgĩũka rĩ, nĩ kuma na kĩgiginyano kĩa mũthemba. No rĩu kũria atĩrĩrĩ, ikobi na iteke rĩ, nĩ gũthũkia piũ kana nĩ gwaka rĩ gwaka. Na nĩ wega mũndũ atananyuguta akeyũria nĩ gwaka kana nĩ gũthũkia. Niĩ ona ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Nĩ wega nĩ maratheka. Koguo nĩ kuga ũndũ ũcio rĩ. Niĩ ona ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Ngoro ciao nĩ ihonete. Atumia no matũire mahũragwo andũ aitũ. Atumia nĩ mahũragwo. Gũcomokaga ti kwenda. Na amwe magakĩrega kuga tondũ wa ciana na tondũ wa mũikarĩre ũrĩa maikarĩte mũndũ akona ndauga rĩ. Rĩu ona no ngina kũrĩa umĩte ndarĩ kũndũ angĩthiĩ. Ũngĩ ndarutaga wĩra nĩ housewife. Rĩu agakĩona ona ndanegena rĩ na nditigitire. Gwĩka atĩa? No rĩu athuri tondũ maratũthikĩrĩria aingĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtiga kũhũra atumia piũ, matũmĩre kanua kwaria. Mũtumia nĩ aiguaga kanua kũrĩ ikobi. Aya, hello, kwĩna thimũ, hello. Thengio mũno kuma Thĩka. Kwenda kũria cĩrĩrĩ. Angĩkorwo mũtumia nĩ aramũkania rĩngĩ gũgũcogera kaũndũ gathirire rĩ. Na agathiĩ na mbere gũgũcogera kaũndũ kau rĩngĩ mũrahĩtanĩtie ta ira no kaũndũ kau arenda gũgũcogera nginya mũtigĩrĩre atĩ nĩ ta mwaruta bunjo rĩ. Ũngĩmwĩka atĩa? Nĩ ta kaũndũ ta karĩkũ hihi? Nĩ kaũndũ mwahĩtanĩtie hau kabere no nĩ kwaragũcokerera. Na ndũrakenio nĩ ũndũ ũcio. Na rĩngĩ no wamwĩrĩte sori no cio gathira. Ũkarigagwo rĩu ũngĩkinyũkia kinya rĩrĩkũ tondũ nginya rĩngĩ aciarire na erirwo na rĩngĩ we tiguo ũrarĩ wendi waku. Thengio mũno Ndũng'ũ nĩ njũĩ tũgũkorwo tũgĩgũcokeria. Hello. Gwa Kameme TV, hello. Rĩu rĩ mũtumia akorwo nĩ aratinda agĩcokerera mũthuri, ũkwĩra atumia atĩ kaũndũ gaka gagũcokerera mũthuri? No njuge atĩrĩrĩ, akorwo kũrĩ ũndũ wĩruo na ũndũ na gĩthũngũ tugaga irritating, ũndũ ũmboaga mũndũ nĩ ũndũ ũcio wa gũtinda ũgĩcokererwo, and especially angĩkorwo kaũndũ rĩu nĩ mwaririe na ũhoro ũcio nyitĩrĩra hau na no gũcokia twoe thimũ ĩngĩ haha. Hello. Gwa Kameme TV, hello. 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 Yes, gathani ũhoro. Nĩ kwega mũno, ũrahũra kuma kũ na wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Nyakio kuma Gĩthengera. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ. Ngwendaga kũria ndĩ mũhiku. Ndĩna ciana 2. Nĩguo. Na mũthuri wakwa nĩ arĩ thĩna wa njohi.
Nĩ anyuaga mũno. Nĩ anyuaga biũ. Na maũndũ mothe ma nyũmba nĩ ekaga. No gũcererwo. Mahinda mangĩ gũkoma nja. Okay, maũndũ mothe ma nyũmba nĩ ekaga mothe. Mothe nĩ ekaga. Okay. Na rĩngĩ nĩ nginya gakoma nja kĩrabu. Na wamũria ũgakora sorry. No ke mũrevi ũtukũ wamũria ndũrĩ nĩ egũcokia ũru kana agakũruma. Okay, nĩ tũgũcokeria aikara hau mĩtambo-inĩ. Na nĩ ndĩmũnyitangĩte mĩthenya ĩigana ũna na tũirĩtu. Aya, Hello, gwa Kameme TV, ũcio nĩ tũgũkorwo tũkĩmũcokeria. Hello. Hello. Kwĩna mũndũ ũkĩrĩ raini-inĩ na anga nĩ akĩhorera. Hello. Aya. Ũyũ wa mũthuri gũkorwo nĩ anyuire mũno njohi na ndarainũka rĩ. Nĩ atĩa Bishop megũkorwo magĩtarwo? Rĩu no tuge atĩrĩrĩ, mbere mũndũ arĩ gũtuĩka nĩ amenyera kũnyua njohi, ndetĩkagĩra gwĩtĩkĩra ena thĩna, na aingĩ ao makoragwo mena thĩna, tondũ ini rĩa mũndũ ũrĩa rĩthondeketwo rĩ, ũngĩrĩmenyeria kĩmĩko rĩtiendaga kĩndũ kĩngĩ, rĩtingĩenda maĩ, rĩtingĩenda cai, riugaga ndĩrenda kĩmĩko ĩrĩa wĩkĩraga. Rĩu nĩkĩo mũndũ atindaga agĩthiĩ na hau kũnyua. Na ũndũ wa kerĩ, kũrĩ andũ manyuaga to harĩ kaũndũ marahitha, harĩ kaũndũ marahumbĩra na njohi ĩyo, harĩ thoni arahumbĩra nayo, kana harĩ kĩndũ kĩramũthĩnia akahumbĩra na njohi tondũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ oĩ kĩngĩhumbĩra. Na njohi ũrĩa tũĩ rĩ, ona Biblia ũrĩa yugaga rĩ, atĩ ndũkarore njohi ĩrĩ ngirathi-inĩ ĩgĩtherũka, tondũ wamĩnyua rĩ, ũkwambĩrĩria kuona atumia othe marĩ athaka. Ĩyo nĩ Bible ĩno yugĩte ũguo, no njigĩrĩire haha. Mathakaraga o rĩmwe. Atumia mathakaraga o rĩmwe na mũndũ akona marĩega mũno. Na ũgakora ciĩko iria eka, mũrĩũku ndangĩka, atanyuĩte ndangĩka. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngiuga nĩ atĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wĩna andũ aingĩ mũno. Mũtumia ũcio aroria kĩũria kĩna andũ aingĩ mũno. Nĩ andũ nĩ mathĩnĩkĩte mũno. Na nĩkĩo twĩkuo nĩgetha tũhoere andũ, na nĩgetha mũndũ ta ũcio ahote gwĩtĩkĩra ndĩna problem. Na nĩkĩo gũthondeketwo kwa kũrehabilitate andũ arĩa maranyua njohi, tondũ no ikinye handũ ndũngĩtiga ona ũngĩrwo no, rĩu no ũthire ũthondekwo ini rĩu rĩambe rĩtherio kahora nginya uge ndũkũmĩnyua rĩngĩ. Haha acoka gweta atĩrĩrĩ Bishop, nĩgetha tũkĩrĩkie rĩu kĩũria kĩu, atĩ mũthuri nĩ aramũkora ena ahiki kũrĩa kĩrabu. Mũtumia ũyũ tondũ nĩ akirĩrĩirie rĩ, nĩ gwenda kũmwĩra akirĩrĩrie mũthuri wake, no rĩrĩa atanyuĩte rĩ, amwarĩrie wega, amwĩre rĩu rĩ, harĩa ũhoro ũkinyĩte rĩ, no nyende kwarĩria mũndũ ũngĩ ndĩmwĩre ũrĩa ũhana, no wĩtĩkĩre njarĩrie mũndũ ũngĩ, na no njarĩrie mũhunjia, no wĩtĩkĩre ambĩrĩrie rĩu kũmuonia atĩ thĩna nĩ ũkinyire handũ rĩu ũngĩrutwo na nĩgetha mũndũ ũyũ rĩ ahote kũ address problem yake atĩ nĩ ĩrathumbũra andũ. No mũrĩu angĩmwĩra ekũmwĩra ndũthiũmete ita wote, no rĩu nĩ atarĩ mũrĩu, amwĩre atarĩ mũrĩu. Nĩ mũndũ wĩ haha ũraiga atĩrĩrĩ, ũngĩgĩkora packet ya condom ngari-inĩ ya mũthuri waku rĩ, ũcio nĩ wendo wa ma. Sorry mũno ndagĩthoma, ndaigũgweta rĩtwa nĩgetha na nĩ yandĩkĩte haha. Haya, hena mũndũ ũngĩ ũraiga atĩrĩrĩ, njĩtagwo Wangarĩ, hikĩte mĩaka 11 na ihinda rĩa mĩaka 10 nĩ ndagĩte mwana, na thutha wa mahoya maingĩ Ngai akĩndathima na mahatha. Mwena wa mũthuri nĩ akoretwo akua ngoro na akenda na nja na akĩhota kũgĩa mwana. Rĩu nĩ ngoretwo na ihinda iritũ tondũ ngwatanĩro rĩu nĩ yagire rĩmwe akarara nja ta njĩra ũrĩa ngwĩka andũ aitũ. Na ngwĩcia ngwamba kuoya thimũ haha nĩgetha tũcokanĩrie cierĩ wa ndũng'ũ witũ. Hello. Gwa Kameme TV, hello. Hello, wega mami. Nĩ kwega mũno. Mũrani wa Gacuri. Thengio mũno, gũkũ nĩ gwa Kameme, mawoni maku na kĩũria. Gũkũ nĩ Thĩka na nĩngetwo Mbura wa Thĩka. Mbura wa Thĩka. Thĩka kwerwo atĩa? Thĩka nĩ kwega mũno, tũramwĩrorera wega gũkũ. Nĩguo. Na nĩ mũratwaka mũno na thabarĩ ĩno nĩ njega. Na nĩ kũguna ngoro nyingĩ. Nĩguo. Rĩu no nĩndoria atĩrĩrĩ. Rĩu na kwĩragwo atĩ mama na mekĩ andũ kũmwe matiaga kũgethana. Nĩguo. Rĩu nĩ njiguaga andũ aingĩ makiuga atĩ
ni wetu ndendete mutumia wakwa naguo no wathirire uria ndendete muthuri wakwa naguo no wathirire maundu tutu muhitanagiria mucii tunini ri nĩtũkũrĩra nĩ tũgĩtũmaga hihi ta ũcio thira kana nĩ mangĩ manene nĩguo mũno thengiũ mũno Mbura wa Thĩka thengiũ nĩ tondũ wa kwenda Kameme TV andũ a Thĩka makĩrathimwo. Hello gwa Kameme TV. Hello athiĩ kũ hello nĩ akiura no tũgũthiĩ na mbere na no nyende gũkĩoya kĩũria kĩngĩ. Mũthuri wakwa ndamũnyitĩte na mũhiki agĩtua nĩ ahonoka na ngĩmuohera no ena mĩtugo ĩtarĩ mĩega arathire ira na nginya thaa ici ndarĩ arainũka nĩ ahoretie thimũ. Okay, ngwĩciria reke twambe tũcokerie mũthuri wĩ hau tũgũcokagĩria ũrĩa wa kũigua arakarĩte mũtumia wake gũcokera kaũndũ. Na no njuge atĩrĩrĩ, njugire nĩ ũndũ ũngĩkũrakaria mũno na kana ũndũ ũngĩkũrakaria tondũ ũngĩenda gũtũra ũcokereirwo. No nĩ tugaga atĩrĩrĩ, ndũrĩ na power kana ndũrĩ na hinya wa kũhoria. Nĩ tarũ kwa mũndũ ahoragio na remote. Ambũkĩra thimũ hau, sorry nĩ gũtinia, ambũkĩra thimũ hau. Hello. Hello. Aria. How are you? Fine, thank you. Yeah, gĩtwĩre wĩtagwo atĩa na gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Njĩtagwo Ann. Na tũramũigua wega twĩ Zambezi. Okay. Kĩũria gĩaku Ann witũ? Ndirĩ na kĩũria tiga kuga atĩ nĩ mũratũteithia tũrerorera twĩ na mũthuri wakwa. No nĩ nĩ arakaraga thaingĩ mũno angĩteithio atĩa. Hau. Nĩ tũgũgĩmũteithia. Na ngwĩciria hau nĩ hega tondũ ona ũhoro wa marakara no tũkĩwarĩtie. Nĩ ũnyihagia wendo. Na no wega magĩthikĩrĩria me hamwe. Marakara nĩ poisonous by the way mangĩaga kũrorwo. Na twambe tũcoke harĩa tuge atĩrĩrĩ, ndũrĩ hĩndĩ ta rĩu thaa ici ndingĩkorwo na remote ya kũnyita ũũ atĩ bishop athi kwaria ngamũgambĩria nyui agakira. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcontrol kana kũnyitĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ ndakarie kana arie. No nyende kwĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ, ũngĩona akĩhũra thimũ nĩma nĩ agiĩkĩte nĩ ũndũ wa mũtumia wake. No nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ haha tũrari ũhoro wa atĩrĩrĩ, rora nũ mũngĩaria nake nigetha arĩrie mũtumia waku tondũ rĩu nĩ agereti kũmwarĩria na akarema kũigua. No nĩ wega kũgeria mũndũ ũngĩ, no kaĩ ndarĩ na hinya wa kũhoria mũndũ ũrĩa ũngĩ nigetha akire. Na ngwĩciria harĩ o mũtumia ũngĩ ũkũrĩtie kĩũrio ta kĩu atĩrĩrĩ, mũthuri wakwa appreciate-aga ingĩka atĩ appreciate. Kwĩ handũ hakinyaga ũkoiga rĩu ona niĩ no ndĩ appreciate. To rĩmwe twetagĩrĩra tu appreciate-wo, rĩmwe twetagĩrĩra kwĩrwo twĩ smart, rĩmwe twetagĩrĩra kwĩrwo nĩ wathambia nyũmba wega, nĩ wathambia indo wega, no mũkwĩri akona rĩrĩa gũtanathambio, akona rĩrĩa ũtarĩ mũtheru. Onawe no woe jukumu uge atĩrĩrĩ, kana nĩ ngũ appreciate-wo kana ndikũ appreciate-wo, reke rĩu ndĩrute kwĩ appreciate-aga. Tondũ rĩmwe nĩ tũgũithagio nĩ andũ arĩa angĩ maga gũtũkenerera, tũkona nginya ta tũtarĩ wĩra tũraruta. No rekei tũtikanae kũigua ta twĩ thĩ tondũ arĩa angĩ matiratũkenerera. Na mũtũrĩre ũyũ no ũgũthiĩ na mbere wĩ appreciate, wĩhũragĩre karũĩ ũkeĩra wĩ smart, wĩ mwega mũno makĩria nigetha mũtũrĩre ũthiĩ na mbere wĩ mwega. Nĩguo ngwenda Bishop ũcokerie mũtumia wĩ haha ugire atĩ mũtumia wakwa aikarĩte atarĩ na mwana ihinda inene mũno. No nĩ mũthuri nĩ agĩthiĩte na nja na akona mũtumia ũngĩ. Egwĩka atĩa? Mũtumia ũcio atwĩrire ũhoro wa thĩna wake na no acokire atwĩra cause. Mũndũrũme nĩ aremirwo nĩ gweterera. Na rĩu rĩrĩa aranyitire ndarĩ, mũndũrũme nĩ arakorirwo already nĩ ekire maũndũ make. Koguo ũhoro wa ma nĩ atĩ rĩu mũndũrũme ũcio arĩ na atumia igana? Ena atumia erĩ. Rĩu ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩna bata na nĩguo tũratara andũ. Harĩ thĩna mũtumia onaga ndangĩhota arĩ wiki kũnina, ekwenda arie na mũthuri wake hĩndĩ ĩrĩa arĩmũkora. Amwĩre rĩu to nĩ gũikarire na gũikarire ũũ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ twethe andũ angĩ mangĩtũteithia kana mũndũ angĩtũteithia. Oguo twatarwo nĩ Mĩrika. Tondũ nĩ harĩ handũ akinyaga rĩu ta hau rĩ, haya nĩ wamwĩra atĩ ũrĩa ena kana, nĩ wamwĩra atigia ũyũ ena twĩrĩ, no ona mũthee ũyũ onake gatagatĩ kĩongo nĩ gĩthũkĩte mũno tondũ ndarigwe gwĩka atĩa. Koguo rĩu haha nĩho hakinyaga andũ magaikara thĩ makaria nĩgetha mũthuri ũyũ ahote kwĩyaria we mũrĩ akwa inyuĩ erĩ kana ndathiĩte na gũkũ nĩ ũndũ wa kĩna
nigetha uyu atige kuigua ni arahenerio tondu ni hari kitumi giatumite uria agigweterera athina kuu athire na ningi ungiona mundu agika mitugo teyo ya guthie na nja ya muciiri itumire cikoragwo cire nyingi ona ringi no akorwo ndaumite na nja ni undu wa kana aumite na nja no undu wa kuona mundu tari mwega kuri uria ari nake mucii nikio andu mendaga maikare thi marie na riu angikorwo ndegwitikira guthikiriria muthuri gutire mundu rume utari mundu atite ona ni gutire mundu no gutingia mundu ndite aingirwo ni aroka kwaria make kana njuge riu ni agiuka twari ninge mugikuyu ona ugaga atiriri mai meguitikari matiri muoi kwi maundu mangi ona ungitura waragia undu already ni wikikire gikombe giki kana ngirathi ino ngigwekue ona ingitinda nginege na mugwikaga atia mukugwithagia mugwiciragia atia kamutonaga riu ona ni energy yakwa ndiratetu tondu ni wikikire mutumia ucio ri angikorwo riu thaa ici ni muritu ri ni ahorere netikire nigetha riu ndakae guthukia mwana ucio winda tondu riu nake stress ya mutumia ikorukage igakora mwana uyu winda koguo riu ahota gukora thina uri oho tondu ndangiucokia na thutha na ni kwagia na thina ungi agia na complication yake gia mwana he mutumia wi nake uraiga atiriri muthuri uraiga ati mutumia wake ni athire nyumba ya ciana gukoma nyumba ya ciana to muthuri ni abutirwo wira mwaka uyu kiambiriria riu hau naho riu wendo ni uthirire nyumba na hihi ngona ndumiri nyingi muno tondu tutigota hihi gukorwo imwe twota gukorwo tutigota gucirora ri no ni ndiona ndumiri nyingi muno ukigerekanio na mbeca hii mbeca ciathira muciiri andu maguo ni guikara atia wendo ndugagithire Bishop na Wandungu Amerika ni agutwirite kaundu auga atumia ni mayerihagiria na kugiria mundurume ucio mwiri ucio no kaingiri ndungiuka wira mutumia oi ni ndafutwo wira nie ndire wira ringi o hwaini ucio arare gwa ciana hari thina wathire na mbere ha hari ndeto cia twaranire ha makigucania kiria kiratuma wigue ithe ndwaigua ciuria nyingi cirorio arume ni mararakara kiria kiratuma wigue arume makirakara ri ni tondu atumia ni mari ciugo nyingi muno tondu atumia tuthomaga ati matumagira hakiri cia mena yeri na ithuĩ arume tutumagira mwena umwe mwena uyu wa keri wa mutumia ri niguo koragwo na story koguo mungira na muikare thi na mutumia no egugucinda riu koguo ndikio mundurume nigetha ndagacindwo ri aguthaga metha karakara gaikia indo nigetha nine story tondu ndai na story riu urengiuga ni ati mundurume wothe urarakarira mutumia wake kiria main cause ya kurakara ni tondu mwambiriria kwaria na mutumia ni ekuhota gunyita ciugo ciaku ciothe na akanyita uria urauga na agagucinda na riu tugahoterwo ciugo-ini niho tureha marakara na kurefunjo etari yoneka na kuraranja na gukimenya igo no mundurume ari na igo yake na riu haha niho turauga atiriri onake mutumia ri ndakae kurora muthuri na mwena umwe muthuri ni muhuko nekera full stop muthuri ni maundu maingi muno muhuko ni undu umwe wa miena mingi muno security ri heagwo wena muthuri ucio ni agoro umuthi ungiariria mutumia uria wakwithirie muthuri akwire ruo ruria agereire ungiugaga kaba nyue anyinukire haha ugwe muriu tondu muthuri ucio ni okaga kurehe undu ungi wa goro na atumia turanyarara thuri tondu muhuko ni waga no mundurume to muhuko mundurume ucio riri angiguthuka uguo gutiri ungirugama hau uguo njathake nawe na mundurume ucio ni wa bata na mundurume ucio angiehera reke ngwire gwaku kuhana agitumiro ona ini rwaku matire gitio na nikio wonaga mundurume ni akuaga utuko ucio kana wiki iyo egithira mukerwo muohe mirigo na ciana mwehere na andu acio ni maroe mutoire kuu kuguo mundurume hau ni wa bata na minite maundu maingi muno muturire-ini waku koguo mundu ni atige kuga araregwa ciana nigetha aherithie muthuri waya gwikora ni woreherithia tondu nake akira hau twera na muthuri athugundagira maundu na kuu thiini wahota gukamwetha hau wi umwage athire na karwigi thank you muno Bishop ngakiuria atiriri tondu muthuri agiu ni kuruka maithenya-ini riri kuringana na muonera wa ungai na uria nginya na unduire witu muthuri agiu ni kuruka maithenya-ini riri gwake mucii gutigirira ati wendo ndunathira riu uria muthuri agirirwo ni gwika ri mutumia angiambiriria kunina wendo ni gukirakiraga ungiona mutumia akirite rweci ni muhoreru kana weciria ati
madamu wagwa kwa thikũ ici ndararia kuhorera kuna no arakuhe cai na ki ti kwega na nĩ hatari mbere mũndũrũme nĩ kũ-maintain mĩario mũciĩ ndĩgathire na ona mũtumia wona arakarĩte akoragwo agĩthikĩrĩria ũrĩa wothe ũrauga ona ũngiuga rĩ kana rĩ koguo ũndũ wa mbere nĩ kũmenya atĩ mũtumia ona angĩrakara no ũhote kũmũcokia mĩario-inĩ na wamũcokia mĩario-inĩ ĩtĩkĩra kwaria cira nĩ wathira kũrĩa mũciĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ kwandĩkĩtwo Suleiman ahikirie atumia 1000 na acio nĩ atumia aingĩ mũno na akiuga atĩrĩrĩ harĩ atumia acio othe 1000 ndonire ona ũmwe mũkinyanĩru no harĩ arũme 1000 nĩ onire mũndũrũme ũmwe. Koguo nĩ kuga rĩu gũkũ Kenya rĩ tũngĩtara na ratio ya arũme 1000 nĩ mũndũ ũmwe. Koguo nĩ kuga tũngĩtara 20 million cia Kenya nĩ arũme ta 2000 ka perfect gũkũ Kenya matarĩ kasoro. Rĩu rĩ arũme acio angĩkorwo ma distribute Kenya ng'ima rĩ o andũ ngĩkĩmenya nĩa. Koguo nĩ kuga mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ mũndũ wakwa rĩ nĩ mũmocu mwena wa mĩario kũngĩgĩa gacira ndarĩ ciugo nyingĩ cia gũcira na ikĩo ona mũndũrũme angĩkorwo ndoĩ gũcira mũno arangagia karangio kona rĩu nĩeka kĩũndũ nĩgetha nine mĩario ĩyo. Rĩ mũndũ nĩendaga kũrora mũndũ wake harĩa akinyĩtie na mũndũrũme rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-make sure nĩ kũrora mũciĩ one atĩ mũciĩ ndũnathira wendo andũ no mararanĩria ona kwahĩtania kera mũtumia wakwa na wakorwo kaũndũ kau tũtiraiguana rĩ tutigakiranire kaundu kau twathiaga nĩ tũkwaria na ngwĩciria kaundu kau nĩ kangenia Bishop araria tondũ wa rĩrĩ harĩ mũndũ waiguire mũndũ wakwa nĩ akira piũ akĩmũinĩra karwĩmbo akĩmwĩra pĩrĩpĩrĩ yaku nĩ ndĩramĩmici wanjia parapara niĩ nyanjagio gũcũnga atĩ inegene rĩaku nĩ piritoni yau yakwa tondũ mũndũ ũcio nĩ amenyire gũkũ gwakwa ũyũ akira nĩ gwathũka nĩ gwathira na koguo rĩ rekei athuri rekei mũtumia akerutũrũra ona hau ndũĩ noho mũrimũ ũmenyekagĩra ndũĩ ona ũngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũkireki ndagĩtarĩ akũria nĩ kũwĩ mũrwaru ki atĩ ũraigua haki ndũĩ ona ndagĩtarĩ oya magũrũ wĩki atĩa kweri ũrigitani ũcio woneka na koguo gũkiranĩra ti ndawa reke andũ maikare makĩaranagĩria makerana atĩ niĩ haha nĩho ũrangunya na wangunya haha nĩ njiguaga ruo nĩguo niĩ ona nĩndakĩigua ũndũ wa bata mũno hau atĩ wona mũndũ waku nĩ akira ki ndũgecirie atĩ hĩndĩ ciothe nĩ kwega nĩ kwagĩrĩte yona mũndũ endaga gũtĩĩra wĩra nginya ũtigĩrĩre nĩ aria kana ũkareheo kanjamũ ndĩrenda hihi tondũ mathaa maitũ na mono magĩthiĩte rĩ kwĩna mĩciĩ thaa ici mũtumia na mũthuri me mĩciĩ-inĩ ta hau ũguo twakĩrwo atĩ ona matirakomania nyũmba ĩmwe ona matirenda ũhoro nĩ kũrĩ na mwĩhoko wa mũciĩ ũyũ kũriũkia wega nĩ kũrĩ no rĩu mũndũrũme angĩona mũtumia nĩ athama bedroom mũtumia ũcio rĩ onake ti gĩkeno gĩake kũraraga na ciana tondũ nĩ cirarona mbica onake nĩ aramenya ti wega na nĩ araigua ti wega. Mũndũrũme ũyũ nĩ agĩrĩirwo o njĩra iria atũmĩrire cia kuha mũtumia ũyũ rĩrĩa araraga kwao agĩtĩkĩra kwambĩrĩria gũka kũrara gwake arenda tũmũthomithie atĩ ndathiambĩrĩrie rĩngĩ ũrĩa aragia wega ndathiaririe tũkũmũthomithia atĩa ũhoro wa gũpembereca mũtumia ũcio kũmũpembereca kũmũthaitha mũrehe thĩ nginya mũtumia ũcio acoke tondũ rĩu mũtumia angĩrehwo na watho mũtumia ndararaga gĩtanda kĩa mũndũrũme nĩ ũndũ atĩ wĩna hinya ti wĩna watho wĩna ũhoti atĩ no mwĩke atĩa araraga nĩ kwarĩrio wega. Reke tuwe thimũ ĩha Bishop na ũnyitĩre hau noho gũcoka ũcoke tondũ nĩ tondũ nĩ njega mũno. Hello nĩ aikia mĩao rĩu koguo rĩ mũndũrũme angĩhikania ihinda inene mũno na ndarauma nja ya ũhiki rĩ nĩ ariganagĩrwo nĩ ũrĩa mũndũ aragĩria mũtumia nĩgetha akwende tondũ aciumaga mũtumia gwĩtĩkĩra mwĩrĩ wake kũmũnengera no kũmũhutahutia ũguo agetĩkĩra rĩu akamenyera nginya akariganĩrwo nĩ atĩa ekire nĩgetha rĩrĩa araga kwao arare gwake. Koguo mũndũrũme ũratwandĩkĩra rĩ anja ĩnake niwe wĩnayo anja ĩnake mbinu iria hũthĩrire tondũ kũrĩ atumia magũragĩrwo kĩndũ gĩa kũrĩa magagwĩtĩkĩra. Reke tuere mũndũ ya hello gwa Kameme TV. Hello aya nĩ akĩamba gũkĩrengeka rĩu ndĩrauga harĩ mũtumia mũndũrũme understandaga rabu ya rĩrĩ
ya ritho na ya touch kwa mundu me ucio riu ara complain tondu lafu iyo ya touch riu hatiri riu nake mutumia ri nigetha etikire umuhutie ri hari maundu mangiendaga wambe wike maingĩ nigetha riu wa muhutia kene aigue guoko gwaku ti ta thabai hari riu ri mundu ni uyu ti kana kanini ni athia amenye dada eno yendaga atia atwa aririkane uriekire nigetha murehe no ndakagerie guthi gwetha mutumia ungi uyu wake ri ni aririkane urekaga koguo nikio kukire na mathina maingi muno na ndomiriria si haha ri andu maraiga ati ni ona ndiendaga uhoro wake ni ona hena wihoraiga ati ni ndinete mieri 6 muthuri wakwa tutari twagia na ngwataniro ya wendo mucii na no uregete muthuri kana mutumia ni mutumia gwiciya mutumia ni mutumia uregete kana muthuri ni mutumia uregete maundu moriri na no eneke meciria maitu riria tweira atiriri uyu no uria nyonaga uyu no mutumia uria undutagira nguo uyu no uria ndinda ngihutia ukamumenyera riu kumenyera kuu kwambagia gukuonia ndari na ona nindamumenyerire riu koguo na ndarangenia na kumenyerana akorwo kuri ninge poison kana thumu ungi uninaga mucie ni kumenyerana ati ona mutumia ucio twamukire thimu haha unyitirira ni hega hello Chikago Muguro kuma Muranga Muranga kwerwo atia Muranga utina uri thengio muno ni kwirorera Kameme TV kiuria giaku Rero amwe kwirorera muraria niguo Ekerigo na kuria turie baba itu ale do matuganirio hiki na ria kwa ile na ri ile kumeda moke matwariririe no mationekire riu makothoko na mutumia athiete kena muthungaria nake ndari nake ndamunengera oro theri agicoka tugitigana nake kuma kubagaria maruka mutumia mwatiganite nake ni undu uriku twaikanĩtie rĩngĩ kwa kũihũra nĩ kĩmĩario rĩu rĩ arĩa matũrũgamĩrĩire ũhiki mationekaga o andu aria mamũrũgamĩrĩire ũhiki matiokire ithenya-inĩ nigetha macoke kũmũnyitithania rĩu mũthuri nĩeteterete mũtumia wakwa magĩthiĩ kwaria nake gwake mũciĩ ũndũ ũcio ndwangenirie tondũ rĩrĩ kũmũnengera wa ndamunete ni hadi ndio wagenirie mundu mwe aya thengio muno ni ndoro mutumia wake thimo ndimira hari ndimwe kodota kwagirire mutrati uta mutizo hamwe no muthuri gwita mutumia wake mwathimakario nake ri okay ndio wagenirie thengio muno ni njui ni tugukorwo tukikirora uhoro ucio hello wa Kameme TV hello Kameme TV. Haya, thengio rwitagwo atia na urahora kuma mwena uriku? Njitagwo Wanjiku. Wanjiku. Njitagwo Wanjiku kuma Muranga. Thengio, Wanjiku kuma Muranga, kiuria giaku na kana mawoni maku? Hello? Kiuria giakwa ri. Kiuria giakwa ri. Kiuria giaku ni kiriku Wanjiku itu? Nire twahitana na muthuri wakwa no hiki. Aya. Twahitana na muthuri wakwa no hiki. Gugithia atia Wanjiku? Okay. Okay. Ndiraigua heno ndugutwiraga haha na ni thimu okay. Okay, thuga kohoro wari ndoria atiriri andu aya mararugamirira andu tondu muthuri uria ndeto iria akorwo akiuga ri araiga mundu umwe waria mamarugamirire kiiko ni atikire sides kurathia ati andu magwo ni gutarwo ni hakinya handu hau. Okay, wa mbere ni nguga atiriri muthuri ucio ni ekite undu mwega muno tondu muthuri ucio rire onire ni gwakinya handu riu gwakiruka mihaka kana uria kwiragwo na ihuniri ate nguo ni athire akigira andu tondu gitumi kia mbere gia kumathura
amathurite tondu nio ni andu agima na ni andu mangihota kuhanduka na kurumbuyania na undu wake ona ngirituha na koguo mundu uyu kana muthuri uyu best man tondu ndaigua tari best man wetire mutumia kando ndiretire mutumia kando ni ta kuga ni agire muthuri uyu angikorwo gwe undu utumaga nginya riu mundu ambie kugia na maundu mangi atoima namo na in fact muthuri ucio angiikarwo nake thi psychologically kana meciria-ini make kwina maundu maingi muno marathiiririra akeyuria atiriri tondu nie ndametete ri makiaga guka nginya hindi iria mutumia wakwa athire athie uyu best man amuma thutha na athie riu gutuika mekwaria mari eriri ni ukuona riu kwi maundu maingi muno mekugia meciria-ini kari maundu mariku mathie kwaririria kando ndari ho na koguo undu uyu ri no ukorwo wi undu murito muno na no nyende kuga atiriri best man na kana best couple iria rarugamirira ri uthuritwo hau tondu wi mundu mugima na wi mundu ungihota gucira na kihoto na ni uru muno gutuika ni urenderera mwena umwe ukaga kuoya mwena uyu thengio muno na tondu mathaa maitu ni mathiete muno ngwenda tutigatirie tabarire no bishop tutaigite atiriri hihi point igire kana ithatu wendo ugucoka mucii atia wendo ugucoka mucii atia tondu ni kurimira turaurimira ri ugucoka mucii atia riu undu wa mbere ni ati tondu twaigua andu mena mathina maingi na andu amwe moe wendo ni maundu ma bedroom aria angi moe wendo ni kwaririo wega aria angi moe wendo ni kuheo mbeca ithe tutaigua ndeto nyingi aria angi moe wendo ni kuheo gitio riu uhoro undu uria mwega haha ni atiriri ni ati wendo wathira thiini wa mucii gutiri kindu kiuru ta kiu mucii uri guthira cama wa wendo mundu ndenda kuinuka mundu aririkane kuinuka igua kiundu kiuru muno no uri ngira andu ati ni atiriri wendo twambiriirie naki na kwaria tondu andu matiambiriirie na kurora nogu makiguthukania makihutania mambiriirie kwaria reke itucoke hau twambiriirie kwaraniria ringi tondu o mundu ri ni amenyaga mutumia wake kiria endaga na o mundu ni amenyaga uyu mundu rume endaga 1 2 3 niguo tucoke haria twatiganire njoke ndikimahe kiugo kimwe uria kiugaga thiini wa Bible tondu ndaigua mutumia ungi ararite bedroom ingi nake ungi muthuri ingi mieri 6 ndari athi kwi muthuriwe ha haugaga atiriri Akorintho wa mbere 7 ati andu aria mahikanitie mararanagie hamwe na no matiganire hanini ni undu wa mahoya na kwehinga kuria irio macokanwo shaitani ndagoke mucii Biblia kuga irauga mundu agithama bedroom umwe kana matige gukomania hamwe ri riu hau maandiko ni maugite shaitani ni mwitikirie kuingira ri mucii ucio koguo ndocio marari uguo ri shaitani riu ekunywa na magigo ugikinya guku iguru ri ni maramenya ni kwa shaitani riu tondu ri matigirie uguo na niguo maandiko maugite riu ni uguo ni kuingiuga Julia atiriri wa ndungu wendo wa miaka 5 andu mekihiko-ini ri no ria wa miaka 10 na miaka o iria yothe muguko mwikihiko-ini ri kaundu gaka ga kumenyerana ri ni ukwenda karehete ndeto njuru thiini wa mucii muno makiria na no njuge atiriri uria kwiragwo atiriri muturire ni uri makua na mariuka ona wendo rimwe ni uthiaga ugatingiara no o ithui na niguririkana hindi ingi twari ha ngiuga atiriri thimu ici citu twacanji kana twekira mwaki-ini ekaihuria mwaki ndituraga na mwaki ucio ningi thiaga igithiraga na yathira tigute twikaga atia tumicokagia mwaki-ini onaguo wendo umuthi ugakora muthuri na mutumia mendugu muno rucio makahitaniria kaundu kanini muno makahitaniria no wendo ni ucokagio angikorwo nie ni nduite itua na ndige kumenyera mundu wakwa nawe muthikiriria tiga kumenyera muthuri ucio waku mutumia waku ungitikira kuona mundu ni mweru o muthenya no igua kiugo kia Ngai uria twiragwo ha ni bishop kieruhaga o muthenya ona ciihiko citu twagiriire kureka cieruhe o muthenya muthuri ucio waku uko muthi reke nyone ni muthuri ungi mweru reke njarie twiragwo atiriri
taruo na muturire uria turatura thino ati ni nginya kurathi gukirehagwo maundu mangi meru ti maria tuoi mokaga makiongagirirwo ni kwa add value kana kuongerera undu ucio wa bata koguo na kihiko no nginya angikorwo ni ndiraheanaga smairo rucini tu ni heane nginya thaa 7 okorwo ni tukuonana ona hwaini reke iturimire wendo na wendo wi murio na wendo ni mwega na wi bata wona muini akiina oguo ri ni onete wendo ni mwega na wendo ni ndawa by the way wendo ni ndawa muci ungiaga wendo ukoraga mirimu ya kurio ni mutwe ni anjia tondu wendo waga immunity ya mundu kana hinya wa kurua na mirimu ona guo thiaga thi koguo nawe riria uramenana umenye ni worerwaria tukanoige tutia kwirire hana bishop na muthoni haya Bishop kona imandiko makiugite atiriri muthuri niwe werirwo ni Ngai endage mutumia wake hihi eritwo ni Ngai akiendage mutumia wake na njira iriku tondu kahihi wendo wa thuri Ngai aurorete na njira iriku nigethere mutumia thiini wa Bible ati muthuri endaga to mutumia akirirwo we winyihagie riu ri kiria gitumete wone akirwo muthuri endaga mutumia waku ri ni tondu Ngai ni uyu uria atumbire ndatumbite twina wendo wa atumia atumbite twina wendo wa nyamu na indo ingi na indo iria twaroraga na miti na kiona muthuri angĩingata mutumia ndangĩingata ng'ombe gutigwo nacio hau akĩrĩithia agĩcuhagira miruri na miruri ĩyo agĩrĩirwo kuhũra mutumia wake riu ugakora ati athuri kiria giatumire merwo mende atumia ao ni tondu kwenda mutumia ni kindu gikubatara muthuri a concentrate kiu ti kindu kia gwika uguo haphazardly na bagabaga kiu ni kindu mundu agirwo ni guikara thi tondu kwenda mutumia ni undu muritu ti undu muhuthu tondu we no wicire ni uramwenda hindi warona umumenete fiu riu athuri Ngai ni akumateithia matata maingi muno meha Bishop megie athuri kuheana mahinda mucii athuri ati maratuika matironeka mucii me busy mahinda tutirihe na ndeto ya mahinda mucii taru maikare ungithura future twina guku uguo matauni-ini tuihurite ngari nyingi muno na athuri meku maritie na gutire na atumia riu kiria athuri mareka ni atiriri aingi ni maugaga mathi mucii ni mekurio ciuria magetigira aria angi makona ta mathi kuhe mutumia mahinda ri te gucungucwo muno to kuri mutumia uragia mundu ciuria wega muno tari ucunguci areka riu ria ingiuga ni ati athuri mangihe mutumia ihinda orie ciuria ciothe ni hithiraga gutire mutumia ukoragwo na ciuria ngiri na ngiri ungimuhe ihinda ria ithaa o muthenya umuthikiririe ciuria ciathira na guongerera njuge athuri ngucia turamabatara kundu kuingi tariu ni rimwe uthiaga kundu ugithie mathiko ugakora arume maiyuire bara no atumia mekuria ite-ini mathikiriirie muhunjia akihunjia no arume mekuria bara kunyua thigara no thigara angi ni tututu marera na maundu na koguo athuri ri tutikwenda mahitukwo ni atumia ni maingire thiini na nikiona micii ukoraga wathie mucemanio wa ciari thukuru ukoraga percentage iria nene ni atumia koguo athuri tafadhali ukai ona micii tondu muthuri ni matiga guconoka na muthuri uyu ri umenye mwana mwaga mwana agimara oka agacaragio nyina koguo muthuri toka wiyariririe tatiga guikara na kuitira butu gwataki uyo kia gutiriho rio hau nigatiriho ni ngwenda gucokia ngatho muno mwiroreri witu kuona ndunetikira gukoma nigetha tuterete ndeto ici na turunge ciothe cia micii thengiu muno na no ngwenda gwikenerera na gucokeria ngatho family ya Gatimbwa to ni njui maikaraga me mitambo-ini twakionanira na kuria tondu muthoni he kundu ndirari kihiko ngitinia keki ndirerwo twakuonire kameme ukarekaga tugeithanie mwiroreri thank you so much thank you muno wa ndungu Bishop ndugutithirihire na ciugo ciaku ni no gucokia ngatho na njire andu mahoere Kameme TV tondu wira toyo marambiriirie kuruta wa kwariria micii ni fiu dietari na andu niguo na ithe ndoigua hari muthuri wauga ati agerie kwira andu aria mamurugamirire magatara na makiremwo toti andu aingi moi gutara na ona ringi acio matiui na ngacokia ngatho ni muiritu uyu witagwo Muthoni tondu no wicire ni mutumia na agikorwo hari mundu uraruta wira mwega ni uyu na turakena muno ni undu wake na nguga andu othe marathimwo na nginya nene aria mabangite maundu maya na ni turiukaga riria riothe twendwo tuke wekirwo campaign hau no mwaigua ni kairitu
ngatirira tabarira itu ya kwibanga hau na ngacokia ngatho cia mwanya muno muno kuri Bishop na kuri Milka wa Ndungu na harĩria itu atabarira no producer wa kwetagwo Crispin Njogu na director wa kũrĩa kũni director Rose na arĩa othe na andũ ame gũkũ mũtarona nĩ andũ amagegania muno tucokie ngatho gacoka nga appreciate andũ metagwo Wow Collection andũ arĩa mahumbaga andũ wega makagema wega me harĩa Tabman road harĩa kũrigania na Jamia Mall andũ amagegania muno na ngatho cia mwanya muno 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 nĩ njũĩ kiumia gĩaku nĩ gĩkorwo gĩkĩega Ngai akũrathime na akũgitĩre na pole muno harĩ nyũmba ngũheanĩte pole ciao nĩ gũtigwo nĩ mũthuri wĩtwo James Kamundi na tukamũrũkia mũthenya wa Friday kũrĩa gwitũ Banana Ngai akũrathime ũgĩe na tabarĩra ũgĩe na wĩroreri mwega wa tabarĩra ya Kameme TV. Thank you so much.